kule thini wa bunge ya bururi kule gwa senate ni mararikirie gukorwo magituithania maundu na andu maragikorwo makigayana ite no guku kwa bunge ya bururi no kurakioneka ukiri na uritu muno makaria andu magithie na mbere gukorwo makigucania hana haria andu ambao matiganite o mundu akiwa ni majority na thini wa gatuni gaitu muthenya wa muthe ntwagiko tugimurika na twakiona mundu gutwala Amolo Odinga rakiuga ithu ni ithu tukiri aingi thini wa bunge ya bururi na wagithikiriria ningi Kenya Kwanza na noguo murakorwo makiuga nao ne waingi thini wa bunge ya bururi ona gukiuga ati othe ri ni makirehete andu thini wa bunge ya bururi na horo aiko kirimurito na ukirituhire mundu ugwetwo Moses Wetangula reke turore na mbore ciahanaga thutha wa githurano kia mwaka wa 2022 andu migana rimwe ria 70 neo abunge aria mathurirwo na Azimio la Umoja One Kenya ikiri kiengwataniro kana ciama iria ciakikoragwo cikigiritania na ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance riu one gucokete gwagituthuka undu ungi waituika Azimio la Umoja ningi ti ngwataniro ya ciama ni ngwataniro no ihana ta kiama koguo mundu uri wari kana uri wakoriwa kirugama thini wa giturwa ni mundu umwe tu na niwe president kana niwe mundu uri yakenda giturwa ya president mundu gwetwo Raila Amolo Odinga andu igana rimwe ria 70 togu ndagwetanio mathurirwo na Azimio la Umoja andu igana rimwe ria 67 nao magithurirwo na Kenya Kwanza na ciama iria cikigiritiragia na Kenya Kwanza ni hamwe na UDA gatagati ga ciama ingi no na gukiri uguo kuri na aria metagwo Mbutu Ndegani ni kuri na kwagire na andu a Mbutu Ndegani aria makorirwo magigithama kuma kuri Azimio na guthie thini wa Kenya Kwanza hii ni ukiona dalili ya maundu ria makihana na aingi ao no akiuga makiuga hii ni andu wa kuhinyirio kuria kwa Azimio na othe ni turakiona na magakorirwo makiheo rewards kana gukorwo maya igicokerio guko ni president witu riu ihinda riri uria ni William Samoei Ruto wa mbere kiama kia UDM ni giathamire kiama kia UDM gikirikana nikio gia kiri na senator wa kuria Mandera muthuri wetagwo Ali Roba ne wa gikorirwo agithama hamwe na bunge angi aingi muno makaria ria maikorirwo magithama abunge a ukorwo mathamite ni undu wa gikorirwo ikirara kazi mio na njira muno makaria hamwe na maseneta ukorwo magithamite na ukirikana ona kuria gwa senate no kurari na ngucanio muno makaria gimainie na hihi maundu mabati gukorwo magithurimwo na njira hana atia wa mwanya muno makaria riu ihinda-ini riri ni kuri marua maria andu aya makoragwo makiandikaniire na kiama mbere ya gugithama no nginya ikorwo kihingitie maundu matiganite na wapata muno makaria na kurikana ati meri 6 thutha wa githurano na meri 3 mbere ya githurano ndubati gukorwo githama thini wa kiama no niguo marakorwo magika kiuria kinene riu hihi mwandikiria wa ciama guku bururi-ini abati gukorwo akiuga ati horo igima na ndereti ino no ni erigite gukorwo akiuga ni ndigukorwo ngikira thini wa mutondo uyu kana thini wa ngucanio ino gutigira uhoro uyu wothe mundu gwitu speaker wa bunge ya bururi atuithanie bara tondu bara ino ri thini wa bunge yake bara ino ti yakwa bara ino ni ya bunge koguo ni athambite moko agatigira mundu gwitu speaker wa bunge ya bururi akorwo agituithania nduga moneno koguo macio ni mutuko twetereire kiama kingi giakorirwo githama ni kiama kia maendeleo chap kana MCC kana kiama kia maendeleo chap ni kiama gikoretwo githii na mbere ukorwo gitindikwo kana ni kiama kia uri rakiri governor wa kuria Machakos na kine ukirikana ni akorirwo kiuga cigana na akorwo githama mundu ungi wa githamire ni hamwe na uri wakirugamaga na kiama gia PA kana munene wa kiama gia PA akiri governor wa kuria Kilifi na riu niwe senator wa ihinda riri wa kuria bunge ya Senate mundu gwitwo Amason Kingi kiama kia MDG ona kio nikirigite ukorwo gigithamira thini wa Kenya Kwanza riu wakirora namba icio ni irathie na mbere ukorwo gicenjetie na njira imwe kana iri ingi na mama mothe ni mutuko tugikeraniria namo kana ni mutuko tugithurima muthenya wa muthe tukiri na mugeni witu wakiri Nathan Mwaura tuko agakwa giteithiria ukimenya hihi bunge egukorwo ikirora mitaratara yana atia na kuri na mawatho matatu tugukorwo tugikimurika muthenya wa muthe ni kuri na watho wa bunge ni standing orders na kuri na watho wa katiba na no kuri na watho wa ciama tumenye hihi ni meri na mundu tabati uko githama kiama no ikiwere mundu hihi matacukia mariko na kana ni matacukia mariko kiama kingioera mundu ni ndu wa ukorwo agithamite kiama atari ukiamba ukiuria ciuria macio mothe na mutuko tukimurika na ni ukirika no
wega ngugutere mundu gutukimani wa icungwa ni umwe wa aria makorirwo makiendekithio gutuika uria urugamirire kana majority leader uria urugamirire aria ingi thiini wa bunge uria ukokire munini wake ni mundu gwitwo Owen Baya mubunge wa kule Kilifi na mundu gwitwo Silmana Sosoro nake ni mubunge wa kule South Mugirango onake akiendekithitio ni UDA gukorwo akirugama kana akirugama ta chief whip uria ukorwo akiri munyinyi wake agiko niguo ugikorwo gugithie ni mundu gwitwo Naomi Wago na kule kwa Azimio uria akiendekithitio ni muthuri witagwo Piondai agkorwo akiri mubunge wa kule Unguja nake uria urakihetwo gituru ya gukorwo akiri munyinyi wake ni muthuri witagwo Robert Mbui nake kule gwa chief whip ni mundu witagwo Junet Mohamed mubunge wa kule Suna East nake munyinyi wake ni Sabina Chege arakiri women rep wa kule Murang'a County no riu ni mubunge wa Uthuki twikiri hanini watwacokeria na mugeni witu ni arikitie ukinya agituteithiria ukimenya ici cigamainie na watho ndugathie haraya ria kuoneka mawa githinji. Wega TV gitugi kia ruriri rucio rwaku na rwa njiarwa ciaku ni rwabatana rwa mwanya na niguo gukinyanĩria iroto ciaku urabatara gukorwo wigithitie muthitho waku hari kambuni njihokeku Ngawema Sacco. Aya nio mehoketwo guoka ni wigithia kumana na wigirĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We muikari wa Nairobi, Kasarani na matura maria marigicĩirie igithia na Ngawema Sacco kuria wi mundu kiumbe uria yandikithia na ciringi 2,000 na grupu ni ciringi 3,000 na kuma hau ukaigithia kwa ihinda ria mieri 6 nayo ugakorwo na mweke wa kuoya ngombo iria ukuhurirwo maita 3 ma kiria ugukorwo wigithitie na iria uraheo miaka 2 kuriha na njoherera cia ngombo ni 1% reducing balance. Kigina kinini kiria ungigithia hari mweri ni ciringi 1,000. Mithemba ya ngombo iria tuheanaga ni school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tucerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kung'ethanĩra na Kasarani Police Station 3rd floor. Hunters ni Hunters Stage Dean's House hakuhĩ na Equity ATM na kuo Kayole Junction ni Junction Plaza kũrigania na Stage. Oho no tuhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 02078523337 kana 0702962069. Ngawema Sacco, managing finances together. For more than 10 years, Kenya Institute of Software Engineering has been nurturing technical and professional skills with certificates and diploma courses such as journalism and mass communication, business and accountancy, computer and ICT, catering and hospitality studies, engineering and technical studies, software engineering, hairdressing, beauty and fashion design, graphic and design, cartoon animation, film production and photography, and sound and music production, automotive vehicle mechanics, robotic engineering, mobile phone repair and maintenance. This intake, we have a scholarship program. If you are interested in any of the above mentioned courses, register today by texting or WhatsApp us your name, grade and course to our number 0713-810-752 or visit our main campus in Thika Town, Jogoo Building. Kenya Institute of Software Engineering and Professional Studies, developing, equipping and nurturing technical and professional skills. Urimi niguo munyiginyigi wa bũrũri ũyũ witũ na makĩria kũrĩ aingĩ ikoragwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kwĩmathĩra ũboco wa o mũthenya. Hihi rĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ũbatiĩ kũrũmĩrĩra hĩndĩ ya imera ngũrani nĩguo kũihũria makũmbĩ maku, kana nĩ njĩra ĩrĩkũ ũngĩhũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra ndũnathiĩ hathara ũrĩmi-inĩ waku? Taũkwo nĩ maingĩ megiĩ ũrĩmi gũkũ kwa Wega TV tabarĩra-inĩ ya ũrĩmi mũkaru. Mwiroreri wa Wega TV we wa bata na wa mwanya kũrĩ ithuĩ. Ũngĩkorwo wĩna woni ũngĩenda ũtũkinyĩre kana mateta megiĩ maine na tabarĩra citũ no ũtũmenyithie nĩguo tũmarũmbũiye na njĩra ĩgwete kũhĩtũkĩra rũrenda rwitũ nĩruo info.wegamedia@gmail.com kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0719 767